Arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ matingĩhithire gĩkeno kĩao makĩamũkĩra roka iria marĩhũthagĩra irathi-inĩ ũteithio gĩkinyanĩrio nĩ wabici ya mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Jeni Njoki, gũkoretwo na mũhatĩkano wa arutwo irathi-inĩ kumana na wagi wa ndethiki cia kũigana kũrĩa arutwo maraikaragĩra ndethiki ĩmwe arutwo ana. Mareherwo deski 280 na nĩ twaigua tũkenete mũno. Ciana citũ mbere yo maraikaragĩra tu deski nginya nĩ tũrarĩtunĩkangu tondũ kaĩria gaka nĩ kaĩria karenda ũteithio mũno. Na nĩ twakena tondũ aciari nĩ manyibĩrwo nĩ mũrigo. Njoki augĩte rĩu nĩ mamũkĩrĩte roka 280 kũrĩa o mũrutwo egũkorwo na roka yake ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ũyũ. Tondũ kumagio mũthĩ ciana igaikaragĩra o mũndũ deski yake na koguo roka yake ti deski magaikaragĩra okana roka yake na gĩthomo nĩ tũrenda kwĩranĩra gĩthomo thĩinĩ wa Kĩrigo Comprehensive School nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa tuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ mwena wa rutani nĩ tũgũthomithia na ciana nĩ ikũhetũka. Matthew Ngatia kuma wabici-inĩ ya mũmbunge Gĩtarĩ augĩte mathukuru-inĩ mothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ makoretwo makĩheana roka mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo. Gacoki Gĩtarĩ na tũrataka rĩrĩa kinyĩirwo nĩ riboti atĩ cukuru ĩtĩ na roka njega nĩonire kwagĩrĩire kana rĩrĩa kinyĩirwo nĩ riboti atĩ ciana cukuru irĩ ikara 3 pa desk onire kwagĩrĩire maretere roka kũrĩa o mwana agakoragwo na roka yake. Aciari matongoretio nĩ Faith Nyambura magĩtũngĩria makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũgacĩrithia gĩthomo makiuga ona irathi nĩ ciongereirwo. Na tũmwĩrĩre Kĩrigo nĩ tũra perform wega primary na secondary o bamwe na ũingĩ wa ciana nĩ mwongerereku na tukamũria ona marĩa mangĩ atwĩrĩire nĩ tũĩ nĩ aratũretera mabati ma box profile na gũtũbakĩra gũkũ thukuru itũ nĩgetha ciana cikorwo na conducive environment. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Gĩtaũ wa Njũgũna.